ate ni gukira uguo dirina ugen kukiruo Omothe ritwa riria riratambio na gutrendi muno gukunedini chokinyaniria across kodu gothe kuma TikTok, Facebook na ginyega gukumena wa YouTube ni ritwa ria mwini wa nyimbo cia kugoca Ngai Ruth wa mamu na riratrendi kuona muthenya wa Irani are korete ajeke hindi ria arakorirwo akiuga ati arathiete gwika interview mundu umwe uramubataraga uteithio wake otora gikoretwo agikira ndu interview na agathie live na ndu magikora magiteithiriria mundu ucio no ti riria arakinyira haria marabatie gucemania arakora etereirwo ni ngari igiri kuria imwe irakorirwo ikimugera na mbere na iramubroko na iria ingi nayo irakorwo ikimugera na thutha na arahingiririo gatagati kundu nginyagia ngari yake itangiragiririo gukorwo ikimuvo ona a single inch tondu ni angiragikorirwo akihutia ngari icio ingi na undu uria arakire wa bata gwika ni araingirire live na andu mareyumiri na njira nene muno magitagi celebrities aingi a Gikuyu na makiria muno uria tukoretwo tukimona hakuhi maria arata a Ruth wa mama na umwe urakorirwo ugita agwa ni muthoni wa kirumba mari hamwe na karango aria kwa ihinda riu marakorirwo makibikana mitoke na kumutumira maafitha a forithi karango agikiuga ati araririe na OCPD wa Juja na aramutumira officers nake muthoni wa kirumba arakorwo akiuga akorwo agitumira Ruth wa mamu ati DCI wa kuremwe na wa Juja na thutha wa mamu othe kuhanika ningi hwaini turakorwo tukiona ati Ruth ni areke gukorwo akinyitwo na gutwarwo forithi ni wa Juja no ndi muthenya wa umuthi ndito ici tigothiraga ciatira na kuraka na samu watu wakirire bene ndinisho kinyaniria rendudo wa mudho ni wakirumba kurekereria ndumiriri dagika nini hituko kumagia oira riria arakigira ni atuma DCI tutinona akiaria ringi ona gutuika ni akorirwo akiuga ati ni akuhurira Ruth wa mamuthi muno indi dagika nini hituko aihuritwo ni marakara muno akorwo akirekereria ndumiriri live live na ndinisho kisho kinyaniria agikiuga ati gutiri undu kuhanikira Ruth na gukorwo akigeria uria wothe akuhota gutiga ni agitira murata wake andika ndumiriri agikiuga ati mubango wa ira uria andu acio Ruth atanagikorwo akiuga nia maragikorirwo makimuhingiriria na ngari yake irari mubango wa gukidnap Ruth no ati ni urakorirwo ugifiru muthoni wa kirumba akorwo akiheana mukana na kuga ati tiga uguo arakihitiririo na kwenda guthiretwo na muturire wake na ni undu wa interview iria arakorirwo agika kuu gwa Kameme ati riu ningi muthenya wa Tuesday ni ara invite Ruth wa mamu o ringi na akorwo akimuhe chance o ringi ya gukorwo akiaria muthoni andika ndumiriri na kuga that was a kidnap plan but failed desperately sad indeed next Tuesday I'm hosting you for magesha ma muturire Ruth wa mamu no weapon formed against you can prosper, it is your time to shine. Ageke mwira ati gutire mugwe wa bara ufagetwe iguru riake ugukorwo ugiprosper na akireke andu mirenda kumwira it is her time to shine. Na andu magukiuragia ni re maite kathini wa comment section ta umwe uweke ni ta waja nyarari uria ni murata wa Aini muno no idagikaraga kure foreign wa USA au miriro na akihuretwo ni marakara muno agikiuga ati rita riri matigutiganiria Ruth na magukorwo nake hapa kwa hapa na ati magutigirira gutire mundu wa muhamu na akorwo kiuga ati riu ni ihinda Ruth wa mamu akorwo akioya ciana ciake iria cikaraga na ex husband wake na akorwo agicirira ni amu ati maundu maria marakorirwo makihanika muthenya wa ira maroneka ta magugikorwo na consequences njuru muno makiria kuri ciana ciake oho akorwo akiuria ati nikii gitumi ati riria Ruth arakorirwo akiaria na gwikwo interview maundu mau mothe magakorwo makirehe thina no ati riria ex husband wake akorirwo agikwa interview the same station ya Kameme Ruth ndakiri na thina ona umwe ona thengia wake gukiaria maundu ma Ruth hindi iyo na ungi nake ni PK Karitei ya kuga acokeria muthoni wake ruba na kumwira akumio Ngai agikioneka onake gu support Ruth wa mamu na watwarwa matha nake ariki na kuga muthoni ike ye baby top hii haitafanyika na kuambia haki ya wakorino tuta defend githomo uyu nake agikiuga ati gutiri hindi Ruth wa mamu agukirekire rio akorwo akihinyiririo andu makionaga na orona ufaza ake matiratiko na thutha meyumire na njira nene muno ucangira thiini wa post iyo ya muthoni magikiuga ati riu ni ihinda ria Ruth gucine na matigwitikira akorwo akihinyiririo ni mundu ona umwe ona ngugi wa karanja ndanatigwo na thutha akomenti na kuga no weapon formed against Ruth wa mamu shall prosper be stronger hashtag our tomorrow must be greater than today na andu magithio na mbere na kwandika ndumiriri icio nyingi muno makierekeria Ruth magikimwira ihinda riri gutiri mundu ugwitikira kuona akihinyiririo tondu ni arekire interview ni thengi no kwa video ino kindly make sure to like na share